33 na gutigange matekuona mwena wa Kangai Mwea. So the County Assembly of Kirinyaga is greatly concerned by the recent case of alcohol poisoning in Kangai area that has left 15 people dead and several with vision injuries. Muteti ugite ta bunge ya county ni megukorwo makitukia mawatho ma kuramata uthondeki na wendia wa njohi maria ugite ni matwaritwo kwi muingi na ukaheana mawoni. County Assembly is in the advanced stage of enacting Kirinyaga County Alcoholic Drink Act of 2023, which already has gone through a rigorous process of pre-publication scrutiny, first reading. It also went through a public participation process. Munini wa speaker bunge-ini no Jinaro Jamumo neokireire igoti ria Farisho riria ugite ne rirathararia bara ya njohi thumu akiuga mwene kirabu gia California kuria andu a Kangai maranywete njohi ni akinyitie igoti-ini maita 15 no akarekererio. Arathima koiga ati gutire wira charge sheet yathie yandiko Office of the Deputy Public Prosecutor oka mithoma ni undu wore maritie na mundu ucio ti California agoka aka disqualify charges icio na akogitira miti nyamwireto threshold. Murugamiriri wa mbeu njithi bunge-ini no Bosco Gichangi augite kuri na matura maria njohi ino irathie na mbere guthondekwo na kwendio na kuu nikuo megukorwo makihithukira ndumiri yake kinyito mbaru ni MCA wa Kangai James Wabu. Kuna matura maingi muno ta area ya kundu gwitwo Mukinduri na kundu gwitwo Karia kuna njobi tu suspect ani ithondekagirwo kuo na kuna andu makoragwo ku makithesa anake na nda ringi mabago ta mweri umwe. Bita ino irarugitwo Kangai ni irari distributed thiini wa Kirinyaga. Uguo no nyende kuria andu othe mamenye waheshimiwa wenzangu kaundu gaka karangorire Kangai ona inyi no kamukore thiini wa matura manyu. Kuguo ndimurie andu anyu metikire kuruta information kana kubeana report cia andu aria othe marendia njobi iria ngananie. Icera-ini ria munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua kaunti-ini ya Kirinyaga ni atũgĩririe makinya maria matacukĩtio ni thirikari ya kaunti harĩ kũrũa na njohi ĩno gũkũ gavana wa igũrũ akĩranĩra kũng'ethanĩra na aria matanarũmĩrĩra mawatho ma wendia wa njohi. Mimi nakuomba kwa sababu mimi mahali nimefika hao watu sijui ni wafanye nini. Tumepelekana kotini, mimi ukiomba nitakuletea file za wale ambao tumepeleka kotini na hiyo Bars Association na zile pesa ambao hao tunawadai kama serikali ya county. Huyu governor wetu Anne Waiguru amejaribu mambo ya pombe lakini yametatizwa na polisi na watu ya kotini. And governor, I want to assure you governor, from the executive we are going to give you officers who will support you. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riu bunge ya bũrũri ĩgĩcokereria cikaro ciayo muthenya wa rũciũ rĩendekithia rĩa igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũmwe wa maria maratanywo gukorwo mũhari-inĩ wa mbere gũcirĩrĩrwo thutha wa thirikari gũtiriha mĩhang'o ya ũngania wa mawoni na mendekithia kuma kũrĩ ikundi itiganĩte. Ihinda-inĩ o rĩu riboti kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtamanio bunge-inĩ ona gũtuĩka ngũrani ĩgiĩ ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩkoretwo ĩkĩyumĩria ũndũ ũrĩa hihi ũngĩharagania marĩa makinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno. Mutongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa niwe watemanirie rĩendekithia rĩrĩ rĩthũrime werũ thutha wa igoti gũkinyanĩria watho ũyũ nĩ mũgarũ na watho mĩhang'o ya ũngania wa mawoni ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania ĩkĩrongoreria gũthinga mahoro marĩa meyumĩririe nĩguo igoti rĩkinyanĩrie itua rĩrĩ. No na gũkĩrĩ ũguo ũkinyanĩru wa rĩendekithia rĩrĩ ũrĩ no cuke thutha wa ciũria itiganĩte kwĩyumĩria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya waki wa nyũmba na kĩgĩna kĩa mũingĩ, imwe ciacio ikĩhutia ũrĩa thirikari ĩkwĩyũkia mĩgũnda ya mũingĩ na ya andũ kĩũmbe mĩhang'o-inĩ ĩno kũrĩana kwa mĩbango gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na thirikari nene na ũrĩa mũingĩ ũkũgitĩrwo kuma kũrĩ tũrĩa nĩme gatagatĩ ka mangĩ. Rĩrĩ igoti rĩrĩ gakũgiria thirikari gũthiĩ na mbere gũtinia mũingĩ igoti rĩa nyũmba rĩa gĩcunjĩ kĩmwe turuma ithano harĩ igana mĩcara-inĩ yao. Would he propose to government to capture these people who will end up buying the houses and the hustlers will be left without any house? Like we've seen
several litigations coming up on correct. You're correct. How are we going to address in this bill? It's a matter that the committee is at liberty to make proposals, amend as appropriate. Riboti ya muthia ya kamiti ya miario ya wiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro onayo ni irigiirwo gutemanio bunge-ini uiguano uria wakinyanirio ni miena yeri riu uri hatikaine thutha wa mirugamo itiganite kwiyumiria igie mutafarire OB-ini wa kamiti ya IBC. Mwena wa thirikari utongoretio ni mutongoria wa aria aige bunge-ini ya bururi, mutongoria wa aria aige bunge-ini ya Senate Aaron Cheriot ukinyiririe ni ugakuruhania riboti ya kamiti no nginya bunge ithingate watho mutaratara-ini uyu makimenereria methugunda o mothe ma miario gatagati ga President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro megie gucagurwo kwa amemba kamiti-ini ya IBC. Hii mambo ya njama na mipango ya kusema ati mtu mmoja lazima azungumziwe, anazungumziwa kama nani? Uchaguzi si ya wanasiasa, uchaguzi ni ya Wakenya wote. Kwa hivyo hiyo maneno sisi hatuwezi kukubali. The only point of divergence we have with our colleagues in the laws that we proposed, there is not a single provision in the law that President William Ruto must consult anybody in appointing either the panel or the commissioners of IBC. Raila Odinga ni ariga kunyiruria itua ria igoti ria gwitikiria kamiti ya mwanya iria yamuritwo gutongoria mihango ya OB wa kamiti no kwambiriria mihango ya gucagura makamishna ero. Odinga agikinyiriria mutaratara uyu ndungiambiririo riboti ya kamiti ya wiguano itatemanitio bunge-ini. Nimesikia juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IBC ataendelea kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi. Ni upuzi. Mwena wa thirikari na mung'ethaniro ugiaga gukinyaniria wiguano ndeto-ini no maria mothe makinyanirio ni kamiti ino mari hatikaine ya kuharagana undu uria hihi ukomacungiriria gucoka bara nginyo. Ndereti ikonie iturwa cia CAS no iratanywo kung'etherwo thutha wa mutongoria wa aria aige bunge-ini muthia-ini wa mwaka muhituku kwendekithia mogaruruku mutaratara-ini wa watho mutafarira-ini wa thirikari nene niguo ukuruhanie giturwa giki no na gukiri uguo waya gutungio muhinga thutha wa seneta wa Busia Okiya Mtata na kiama kia mawakiri LSK kwihita kuregana na mogaruruku maya. Na mehaririria ma mathiko ma andu atandatu aria makwirire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Marina mwena wa Nyahururu ni marikiririe itura-ini ria Gaitega gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a. Marima ma gukana hurukia atandatu acio aria ni atumia atano a kiama kia atumia a kanitha wa Gatoreki na ndereba wa ngari iria ya makuite makiuma Subukia Shrine ni marikitie kwenjwo na igongona ria mathiko rigatafanirio kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Gaitega muthenya wa rucio. Wambui wa Njuguna niwe wina riboti ino. Andu atandatu aria makuire kumana na mutino wa barabara makiuma Subukia Shrine kaunti-ini ya Naikuru matanyitwo gukahurukio muthenya wa rucio itura-ini ria Gaitega gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a. Igongona ria mathiko ma cia atandatu rigatafanirio kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Gaitega na thutha ucio miri yao ikuo nginya micii-ini yao iria kuhaniriirie muno kuona othe aya makuire maumite itura-ini rimwe ria Gaitega. Twacokanagia mucii uyu witu na tugebanga wega ni ugikinya muthenya wa Saturday ni gudahuriro thimu ndahuriro Saturday thimu nyingi no matiraje horo wa mara kuthiete. Archbishop wa kanitha wa Gatoreki thiini wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria niwe ugatongoria igongona ria mathiko. Mundu arikia kwenja akwambaga gutengera agathii kuria kungi akarora haria hakinyite na agakorwo aruta tiri agacoka hangi. Ikino yothe guti mutumia ukoretwo muci gwake atumia Gaitega tukoretwo tugicanga micii no yothe tugiteithanagia mutumia no ri ongi tukarehe ngo tukanyitanira tukaruga irio. Oho kanitha wa Gatoreki wa St Peters Gaitega ni utafanirie mitha ya kumaririkana igongona riria rigwikinyitio ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro itemi-ini ria kungania mbeca cia guteithiriria nyumba ici itigitwo ni endwa ao. Seneta wa Murang'a Joe Nyuto na gukiri uguo ni oritie ruhonge rwa kuramata wigiririki barabara-ini NTSA gutigirira ni rwathurima wagiriru wa ngari ciothe
niguo kurigiriria mitino ta ino barabara-ini. Abatara kuhonio kana kugera process ya kwaririo nigetha mahote kuhona ngoro na meciria tondu ti undu muhuthu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro.